na mundu wothe ukire igongona ria Jefasi tugathie ma utamuhete kindu niguo andu aitu riu reke njite arata kwa akwe muno a JCM aria mui Jefasi kawathi ngakura ona kura na arona gitu Kyo gutura na susua ni go koi mwita mwendwa wa igo kama ido abo kuma kuroga ine taru atakire muso mutetukania kamera mukona igire nyu video tukurarite na susua tuno mwendwa wa pale maeni susua anyu tutwa muthuri wake etha waku kana tigo mataru ukihugura Joyce atakire mu na nutrali hama mwara gato mwethere Dua Jefasi mutukania bizia magongona ndoke ninete amen mutumia kwa akiamuka kitu amwire hai ukama maase nene mama mwa Jefasi kigongona unaona Jefasi ndorete kumuhera maito anyu akigongona kabriki Habari ya Bosho, Jefasi, God bless you, congratulations. Utore wendetekai, nadukalambetekai, nekalamangengani. Ile tuogete TCM, na tuta Sympathy Hands Foundation, turutaga wira wa guteithia ciana cina autism, cerebral palsy, mathina maria mothe mukahana uciari hena kwa ciako maundu maingi muno nimo tuthiragia nao na tugukuhe 10,000 no nizikiri pastor koguo ndukariganirwo. Thank you so much. Tikujikira na usiumaga. Amen. Andu aria tuoka nao a JCM mutioke tuhe Jefasi kindu ndama mutitongorie Sami Ogi Boni hado tuma nao thika kui Njoroge James nini simunajua kwetu mapema ndio moke tuikiririe Jefasi kindu na ihenya twamuikiriria ithu tukone second half hasta hapo ndio tutakuwa wakili mama Anto tegenye asa no maulide dilini no maulide nyanya kombele gitu adu aja JCM Sami tiana gini ukai kogi ya engineer jona ukai ya pau kita wakili itu asik lo kurte oh lo kurte dia uru kami au gawa JCM do yo na kurta ini jadi auga dai wa kumamudhe no JCM aigwa ni kanisa ya watu injili bila sikone kiriti yao amen na ba Jefasi ni momene yana 0722 toja 0723 we tandika hawanyeki kile pesa Jefasi kwaku we kwenda kasande kanitha hivi mahinda maya make na ino hivi 0723 22 4455 0723 22 4455 ikiri ho 0723 22 4455 nimwekera na ndora ngimarira guikaniriria hamwe na ithui tukire Jefasi tondu tuthomaga nake na no nginya tukimuteirie tondu wa guteithio ra gweteithio na wa gwikira ndege nyoka no rambiria kamwikire sigara ndirwa ma kora gite maiki yakwa ino niri yakana tiri yakana uga wathani ya gocwo ifono ani waje kira guoko uguo ndo amahunjirie nendane mutijekire guoko kandi mutigire kirumi. Thank you so much. Nditaga muthee ndegenye uma JCM na ngoragwo ndi brand ambassador wa Nova Prime Investment Limited
ni ithuĩ tũthiaga na mbacu na ndege ngeta mami yao nĩ tũtaga mami tũrĩ and I love you so much tondũ tũmahambe ndege rĩu Anto my boss aboreke ngathĩthi kambuni thikabundwo twendagia mĩgũnda kũndũ gũgwĩtwo Malindi Matu twĩ kũndũ kũngĩ gũgwĩtwo nĩtũrahingũrire project tũgakorwo tũkĩhingũra wabici Rwai mũthenya wa Thursday twĩ Kikuyu na namba itũ nĩ 0719 120 120 Nova Prime Investment Limited tugaga now is the time Jefferson uka hinya no arithina kanda ĩno nĩ njega tondũ ona ndingĩandĩka kaũndũ Facebook nĩanũngaga harĩa ndandĩka ũru wakiri ũgatũheane kĩrĩa ĩno ũyũ nĩwe wakiri wa Nova Prime milioni ĩmwe kana ngiri 10 Ayo shopping voucher ya ngiri 10 kuma Nova Prime Investment kĩrĩa ũkwenda gũthiĩ kuoya rĩu mamu wanyu ndakainũkĩte na shopping mũnengeremo ndege ciaku nĩ cigana ciĩ haha yakwa nĩ ngiri andũ aya nĩ ngiri 9 na niĩ ngiri maingĩ mwana ndege gana cia voucher kanyite harĩa ũrũgame na nebi nore he microphone ũkainjinia njũgũna wahe Jefferson ingĩ no ikĩo ngiri 2 na ũkarora we nyonia na mũrĩa cirikagwo no ngaga ĩni nĩ ngiri 2 Pastor Julius akenea gũikĩria ngiri 1,500 Thea nake nĩ agũikĩria ngiri 500 Sami wa Tosu Motors nĩ agũikĩria 10,000 rora Equity mũndũ gwĩtwo Njiri nĩ agũikĩria 1,500 gathenge nĩ wa nake nĩ agũikĩria 2,000 Njoroge James nake nĩ agũikĩria 1,000 Nene nake nĩ agũikĩria 2,000 Boni wa kuma kũrĩa kwa Ndama Mobile Spares nake nĩ agũikĩria 5,000 Daudi wa Chris watũtũmĩra nguo twekĩra tũgetea mũno nake nĩ agũikĩria ciringi ngiri 2 makofi kuja umete Nyeri kũi thoma nake Nyahururu sorry JCM no Nyahururu kũi no tumaga wigi ici mamase nĩ mũrona mekĩrĩte ũngĩenda wigi thaka akũ design ĩkũhana mũtwe akorwo kũrĩa Nyahururu akona Rosie Spa nake nĩ agũikĩria ngiri 2 Neri nake nĩ agũikĩria ngiri 3,700 Fauru nake nĩ agũikĩria 1,000 Kate wa Robert Wabi nake amaga akoragwo wa JCM na nĩ wa Air Driving School ũrĩa Ruiru ũrĩa Kahawa West ũrĩa Waterfall nake nĩ agũikĩria 2,000 Kenya shillings Ndama wa Ndama Mobile Spares Chairman ũkaga akoge kuma kũrĩa Mheshimiwa kuma kũrĩa Gatundu South constituency tũgathũkie speakers yenu Umenya wararia wi wa Ndama Mobile Spares then ucoke urugame ta kogi Mheshimiwa ũrĩa wagũire sawa Mwathani agocwo thũkia macini cietu Bwana Yesu asifiwe Thengio tũkĩte gũsupport mũndũ gwĩtwo Jefferson ta Ndama Mobile Spares Ndama Mobile Spares twendagia spare ciothe cia thimũ na nyende gũ-clarify harĩ andũ mokaga makĩenda cover ya thimũ nĩ harĩ accessories na nĩ harĩ spare ithuĩ twendagia spare cia thimũ na tũthondekaga thimũ koguo twakwenderia spare tũgũtigagĩra twakwenderia spare legit kĩndũ gĩothe screen charging port ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa thimũ nĩcio twendagia na Pastor Ben nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena igongona nĩ wega gwĩte kaũndũ gaka nĩ harĩ andũ maroka magekĩra nginya roho na matitwĩrĩte tũkaigua kuma igongona na makona tũtanoka koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona communicate nĩgetha tũkamenyaga rĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩgetha okorwo tũkũhota gũ support tũgagĩũka through kana itigwo gũthiaga nĩgetha andũ magakorwo mena communication njega na kuma kwa Ndama Mobile Spares nĩ tũgũ support mũndũ gwĩtwo Jefferson na mbeca nyingĩ 60,000 ũrute ngiri 30 Jefferson no asapotwo na ciringi ngiri 30 kuma kwa Ndama Mobile Spares acoka chairman wa Ndama okia mwĩre ao ona no kwa Ndama nĩkĩo tararuma kinya nĩwe gũtambia mbere nĩ twaruta ngiri 30 hakinya ciake sawa
Ndenda tirikana ciringi 1,000. Wonderful. Asanta. Eni hoka gogo. Mathai. Andu a JCM. Okaga riria arenda. Mathai nake ni agutindikana 10,000 Kenya shillings. Ukaya andu a JCM. Presenter witu. Uyu niwe presenter 001 wa JCM TV. Rutwirira ini kaunti inyanya. Kata Madam Professor. Ni unatika boga kemwethi. Leo agale ogera koi taru bahinya kunega wekere bia. Na kadia kuhengiri na igana rimwe. Thank you so much. Ale na mushara nene abiria. Fred K Kapenso uno gochora. Na kadia kuhe 1,000. Leo itago JCM. Uyu no wa JCM. Ndogenda guturerwo gypsum. Sikari hana ta mundu ni uyu. Shiringi 1,000. Shirolita onake no wa JCM 1,000. Monica Mamai nake ni agwikiriria 5,000 Kenya shillings. Na uyu no watumire uyu akamenya haria JCM ikoragwo riria athire live page ine yake uyu maundu mamwe ndugeciragia kainde tu agagekiraga icicio nyumba nginya makorofa na mafurati ukiuka JCM no wone ofici niko karekerire na nigatumira Jefferson 1,000 na Julius Julius wa Mahogany ni uyu agwikiria 5,000. Julius ni uyu ni mshirika witu na ni atoma ucio na cia thimu-ine yaku. Uyu ni maitu witu guria tumutite muno kanitha-ini na tuikara nake estate imwe ni agwikiria 1,000. Thank you. Nake Monica ni agwikiria 1,000. Florence nake ni arehe 1,000. Anita no aja JCM na tunaigokora ya kamarinya Sunday no yokete nake ni agurutite ingina ni agwikiria 1,000. Aya JCM professionals of the men no ni 1,000. Thank you. Kevo official photographer wa JCM na Kingei Live 1,000. Oya tago Swai ni beard gum ya JCM na niwe kuona kuvuzera ewika nake ni agwikiriria 5,000. Mase wa JCM nake ni agwikirira 300 shillings. Kaya kurathi Mase bas ule Julius awetigira Julius oya tago Shiro arutaga wira wa marori kwenja bara marori gukua make uyu na matinga uyu ramuna munini uyu niki uramaka oidia ki na kele agwikiria 2,000 ukashiko na kele gilo cia mai kule town na ni mu JCM na kele agwikiria 3,000. Producer TJ nake ni agwikia 1,000. Nake Mary ni agwikiria 5,000. Ndugu tigari wa JCM ikaire andu a JCM moke nyothe. Nake John ni agwikia 5,000. Chiko ni mugurutete baumira kanitha itu avao dia kwa mbuzi kumanga siku no kurama ho mare mothe mona kanitha itu haria mbere onake akwa ukai wewe amrera bi nawe ore akini pesa njega nake dia gwikia 1,000 1,000 ate siku ukado mona JCM ni nathari nake dia gutete siku dia gutete bia ni kodero ni kopia na JCM ni kiri nathari. Amen. Siwaharakishe. Na watangazaji ni watu wa kufanya haraka na wewe ni mtangazaji. Hapo mkiasi gani? Na keo ni agwikia 5,000. Na keo aruga Assumpta nele hiyo. Aja gutuma na keo aruga mire bakery ya Assumpta Cake House na nijo ya Assumpta ne gwikia kitu. Wonderful. Thank you so much.
ndigwiciria hena mundu ungi utigaritwo wa JCM ikare tondu muvia nake no agukoretwo amurora na hau mbere ni nani gukohe 50,000 tondu